stesheni ya Inoro TV. Good, nawega. Joroge tulera-ine. Yes, good morning Kamau. Wetina kauru. Tulera-ine Thursday. Ni twahuruka we. Twahuruka. Friday, Saturday. Na muthenya wa ira. Andu ni maikeria. Bio. Ndo kuri marakirio wira. Koguo ithe tuge no munyaka. Guthiaga oguo. Ni guthiaga oguo. Na nira ndari o wira. Niguo guthiaga. Wira mbere. No ni kira kirangenirie ira. Niwe kuhoithia. Undu cio trended. It is trending. It is trending. Amahoya. Kungorerera uri mwati tuhoithia gavana. Areciragia ni ukurega. Na wakihoithia mahoya mega. Makuhi mena impact. Neguo. Ngerega kuhoya tondu riri ndire na hinya. Iguru ria uria ndirahoya. You are right. Ngai niwe wina hinya wothe. Ni ndamburite horo wa Ngai by the way. Neguo. Na nie njui Ngai ine kure Ngai ona ni kuringana kure Ngai andutite na maundu maria na njikira ri na maria afangeire ri ni ngutura ndimugocaga mindi na mindi ona ni ndi hau ni kure Ngai matuine niguo ni kure Ngai akuo koguo nikio ndiretekerire atha icio hana atia ni ndi mwaka ndi na uru itura ria kwa ni riaga mucie ni kwega andu ni yega ndicamanitie na riri nondu moru ngacokeria Ngai ngatho ni undu woguo kwanyu ni yurite muno yurite muno ni tutindikanite nayo na kaini ndinamigua ndakira ndakoragwo kiura ni ndaigire mirigo thi ni gutinda nguanitie ndikanitie maundu ndaigirira ni kwigirira tiko ndi murwaru ri ni toro ndiwohega biu kurogota kurogota biu ni kae ndikomaga makiria mathaa meri ni ndokira riu ngiuma niguo ndaigua niguo kwina mbura ni yurite na ni kirathimo kinene na ni gyo no gutuhende tucio mohoro-ini ciegie mbura ni Jumatatu mwiroreri mweri 23 mweri wa 3 giki ni kiumia kia muico kia mweri uyu riu maundu ni maingi na nguciragia uturorere kiugo kia rucine rora kana wi mutumire hau kawaru nigetha ungikiaga no unjire ni ndetiari twatumirwo riri twatumirwo thaburi 20 kamuhari ka mbere Mwathani arogwitikaga hindi ria uri mathina-ini Ngai wa Jakubu arokumenyagirira niguo oguo tu ikirinjaga iyo ati thaburi 20 kamuhari ka mbere Mwathani arogwitikaga hindi ria uri mathina-ini Ngai wa Jakubu arokumenyagirira niguo oguo tu twatumirwo no wa Monica wa Kariobangi Mwathani arathima ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mure ritura rigocagwo tene na tene amen Ngai ni mwega excuse me na hindi ciothe Ngai ni mwega ithe ndicenjagia pole sana it's okay God is good all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati Mungu ni mwema cio niwe Ngai uria tuguturira tenda wema nenda zako akajokera ringi tenda wema nenda zako ndugatinde hau ushatenda wema bas we nenda zako tetera ndirekire nukarathimirwo mbere we ukitenda we nenda zako Ngai akiona ni weka undu ucio na weka undu mwega ndugeterere kuhitukirio ni andu athi hii mambo ya mimi ndimi kana tugithoma twasieta kwa andu icio viumishi mimi ndimi kuna kitu kama hiyo kuna riu ri umuthi tugucera cukuru wa NIBS tukorwo na arani njenga atwire kothi cia mokiria mena cio ni iriku na mundu kwenda guthi guthomera thukuru wa NIBS Technical College abatie gwika atia koguo umuthi twina umemerekia murihire twina arani njenga wa NIBS Technical College na ni tharia radio ngiri warikania kana njambire
twambĩrĩrie rĩ gũkorwo na speaker wa Nyandarua etagwo Wachira Waiganjo tugo tukirora ũrĩa bũrũri ũikaire thengio mũno na nĩ ũreka wega Njoroge reke tũgũcokerie ngatho handũ-inĩ handũ a Nyandarua nĩ gũtwĩtĩra andũ a Nyandarua nĩ ũreka wega thengio tondũ waikaranga nĩ tuona no arehe mu Nyandarua o twaikaranga tukona wa Nyandarua nĩ oka ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gacĩra kau ũgereire thengio Kamau asante ingĩgathiĩ njamanie na mũndũ ena iria rĩingĩ anengere rĩ kuma Nyandarua rĩ nĩngakũrehera ingĩkathiĩ nengerwo waru ciaku nĩngakũrehera ingĩkaneo karati kana minji kana mboga nĩngakũrehera tondũ nĩ ũreka wega nĩ ũratwĩciria mũno nĩguo kana kaũndũ kega one no twĩcirie nginya kĩmũhuko kĩmũhuko hareke tũrore kĩrĩa gĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ wa mbere rĩ thirikari rĩ thiota-inĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen attorney general kana mũnene wa watho Dorcas Oduor mũnene wa borithi Ondo mwana uria urugamiririe horo wa thama etagwo Evelyn Cheluget he andu eri a maabitha eri aruti wira a kambuni imwe ya China macoketio kwao tondu ni maroria niki kiratumira mututunye wira muhe andu aria tucindanaga nao o a China na tondu mwatuhe uguo ri niki kiratumira bado mutuhe wira ucio wina thogora mukiru gukiro ria turaigwe China Civil Engineering Construction Corporation CERC yaikitie tenda ya bilioni 22 na milioni 900 guthondeka goko Nairobi 22.9 billion ithondeke goko Nairobi na ngarama ĩno ĩrarugamirwo nĩ thirikari ya Muthũngũ United Kingdom hamwe na Kenya kambuni ĩngĩ ya China ĩgwĩtwo China Road and Bridge Corporation CRBC ĩgĩikio tenda ũyũ ciringi bilioni 29 na milioni 900 tofauti nĩ bilioni 7 githĩtiguo no uyu wa kuoti nyingi ni uraheirwo wira uyu wa tunini ndanaheo wira wa tunini agakuheo wira ri arathi igoti-ini etiguo arerwo mundu nkwamba uthie kwanyu nirambite kuingatwo riu igoti ni riheanite watho rikigiria matikaingatwo ciangi tondu kwi ri matwarire macoketio kwao riu kuingatwo kwao ri kuratuika guhota gutuma bururi urwo ni ciringi bilioni 7 na ndeona bilioni ici 7 ri ni tofauti ino ya tenda etiguo tondu ino ni 22.9 na ino ngi ni 29.9 icio mwiroreri ni tugukuhe na wega kwira mwiroreri atiriri wira urathondekwo railway state guku Nairobi ni wakugiria ni wakunyihanyihia jamu na congestion goko Nairobi kuria Kericho kuri kuoneka kaburi handu haretwo makaburini cemetery Kericho town hathiketwo andu 18 riu borithi ni maretha rutha nigetha mathikorie kumenyeke andu acio nia na kuratuika ati kwi andu kwimire yarutirwo county ya Nyamira egioke githikwo hau rugutiramenya kana ni wacio kana ni nako no he andu hau makaburini kuria Kericho mathiketwo andu 14 aria thirikari kana borithi maretha rutha rwa guthikoria nigetha makionekana no tumenye mireo ni ya ao ni ndungithikoria mundu tari na marwa maigoti riu mabitha borithi ya uthuthuria ri madicene orona haha no nginya meterere maheo marwa kana maheo rutha rwa igoti he kiria kirorio guku hatuju no ngithie ngathete The Standard ni cio ikiriire orito kuratuika uria wari minister hede ya thirikari ya Uhuru Raphael Tuju na mwandiki munene wa kiama kia Jubilee na ndereba wake ni magitwo kuma muthenya wa Jumamothi hwaini mari thabari magioka kwa Ramogi na goko gwito aya moka studio cia Ramogi mari kuretwo Miotoni Kareni ni wacio ate makihurio ngari yake yacokire kuonekana itigitwo bara-ini na ina macabi metheini riu ni kurarigithia atiriri Raphael Tuju na ndereba wake ri no uyu wa mahuria na meko hihi taru Jumamothi utuko ri niguo murio wa Tuju retwo Mano Tuju acokire kwa mukirathimo kuma kuri OCS wa session ya Karen akimanya ati ngari ya ithe ni yoneka uguo wagweta Kamau itiganirio barabara-ini ya Miotoni kuri mwena wa Karen kuria Nairobi Raphael Tuju ni akuretwo na ngucanio ya githake na kio Karen kia 27 na mundu wiho wa mukomberia mbeca Tuju ni ugite ni akuriha no ucio akago ni ndirenda kurihwo kana kuya mugunda uyu arenda mugunda koguo hena kaundu koguo ngucanio ti thire ni mugunda urendwo koguo Tuju tutikiwe na kuria akiri ngai ari ogiteine
na no rutaru wakiri wake gwito Pierre Lumumba araiga atiriri matikwenda gukiria ndeto icio gukira uria cihana kwa ihinda riri no makaiga atiriri o maabitha ugitirire matigirwo ni maruta wira mamenye kuria client wake ari. Asante sana mwiroreri, we uri thini wa Jamhuri ona we ja Jamhuri geire karushine na karibu sana tafarira-ine eno ya Inoro rushine rito ria kone Kamau wa Kangethe. Ya rito ojoroga wa githiti ndiracokerera mohoro maitu maitha riri a thinacara. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithue reke ru guthomere mohoro maitu na njira nguhima itha riri ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Girinji mwonjoria na muteti Raphael Tuju ndoikaine kuria ari o ni kuringana na andu a family yake aria maugite ati ni marikitie kwandikithia ripoti ya mundu urite ceceni-ini ya borithi ya Karen muru wa Tuju akiuga ati ithe onekanire ria muthia Jumamothi miarahuko Jumamothi utuko niguo muri ucio wake witagwo Mano Tuju acokire kwamukira thimu akuma kuri OCS wa session ya Karen na kimumanyithia ati ngari ya ithe ni yonekete itigarĩirio barabara-inĩ ya Miotoni mwena wa Karen mwena ucio wa Nairobi. Maafitha au thuthuria ni mambĩrĩirio thuthuria wa gwetha muteti na mũhũri biacara Raphael Tuju na ndereba wake Steve Mwanga aria kũringana na family matire maronekana kuma miarahuko ya Jumamothi. Barabara-inĩ ĩno ya Miotoni itũra-inĩ ria Karen kaunti-inĩ ya Nairobi nikuo kuratuĩka ngari ya Tuju ironekire itiganĩirio itarĩ mũndũ ona ũthĩiniĩ ti Tuju ti ndereba wake na kũringana na arĩa maronire ngari ĩratigirwo na matawa magĩakagia na rwĩmbo rũkĩinaga. Kuratuĩka OCS wa ceceni ya Karen nĩrĩa aramenyithirie mũrũ wa Tuju niwe Mano Tuju atĩ ngari ya ithe nĩyonekanĩte ĩtiganĩirio. Kuhetukira mawakiri andu a family ya Tuju maugite ni marikitie kwandikithia ndumiriri ya kũragwa Tuju. The reason we're here this afternoon is we just want to let you know that Raphael Tuju had an engagement at Ramogi Radio yesterday evening at 7 p.m. Raphael Tuju did not make it for that engagement at Radio Ramogi yesterday evening at 7 p.m. We are going through a court process, and the matter will be heard again on the 7th day of April, the year 2026. It is in the public domain that his property situate on Gong Road is under police occupation, if you may. And I suggest that what is consumed by the public for this moment is that Raphael Tuju is missing. A missing person report has been made by Mheshimiwa Tuju's family to Karen Police Station, and really ours is just to encourage the state of Kenya to take the report seriously, to take the investigation seriously. It is difficult to imagine that this incident and the incidents that have been taking place over the last 1 week, 10 days at Mr. Tuju's property along Gong Road are not related. Riu ngari ya Tuju nĩrĩkĩtie gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Karen gũkũ thuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩwega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kũriboti cia ũhoro uria utumukite kaunti-ini ya Kirisho irauga ati kuri na uhotekeku wa njama ikoretwo igitwarithio ni andu matoikaine ya guthika miri ikimumuka buri-ini cia makaburini. Uhoro uyu tumukite kurumirira riboti iria yandikithitio ceceni-ini ya borithi ni mundu urauga gwikia Juma tariki 20 miri tanyihire 20 ni yonekire igithikwo irima-ini rimwe na ta uria Wangui wa Mwangi aratariria gikundi gia gutetera ihoto gia Voco Africa kirenda uthuthuria ukinyanirio makiuga ati kuri na miri makiria ithikitwo kuu. Githagathago ni gitumukite kaunti-ini ya Kericho kurumirira ndeto kuhuja ati kuri na miri iratuika ithikitwo hamwe ni andu mataramenyeka kaburi-ini ka makaburini. Ile fununu ambayo inapatikana ni kwamba kuna watu wamekuwa kileta mwili za watu ambao wajulikani na kuzikwa hapa, lakini mara mwisho walileta watu zaidi ya 13, naambia 14 wakazika kwa grave moja.
na riboti yumburanĩtie maũndũ makĩria marĩa manatuĩka makoretwo magĩtwarithio gũkĩrĩkana njameno ya gũthika mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio kwa ihinda. Where the 14 bodies were buried on 20th in the morning 7 a.m. adjacent to it, we also have got 7 bodies that were buried there less than 2 weeks ago before the 20th. But as we continued with our investigation, we've also established that on April last year, 42 bodies were also buried less than 100 meters away from where the 14 bodies were buried on 20th. Agitetera thirikari ya kaunti ya Kericho, Governor Eric Mutai augite kaburi ĩno ĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kanjo ya makanitha NCCK. Kericho sio cemetery ya kaunti yote, na kama ilitoka pahali yote ilitoka, hatuwezi ruhusu ya kwamba cemetery na vifaa zetu za Kericho siharibike. Ona gũtuĩka maabitha a borithi ya rũhonge rwa DCI nĩ moereire ũthuthuria wa ũhoro ũyũ, makiuga metereire gwetha watho wa igoti nĩguo gũthikũria mĩĩrĩ ĩno, mũingĩ ũrĩ na matũkũya maingĩ ũhinyĩrĩirie ithikũrio o rĩo. Not a single body should be removed in the night. We are struggling to get an emergency court order to allow us be able to exhume these bodies in the presence of everybody. We have been sent here by the government to conduct forensic investigations ndio tujue ukweli. Na ile ukweli kuna timu ile itakuja hapa na tutaendelea pamoja na iko na procedure. Investigation ya forensic iko na procedure kama vile mmesikia governor akisema. So mimi nazidi kushukuru nyinyi, tutulie kidogo mpaka hiyo procedure ifuatwe. Gĩcanjama gĩkĩ kĩa mĩĩrĩ no ĩrerĩkana ĩthikĩtwo gũkũ Kericho, kĩrĩa yongerera igũrũ rĩa icanjama ingĩ cianoneka gũkũ bũrũri-inĩ ta kĩrĩa gĩa Shakahora, kĩrĩa ũma wa kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ ũtarĩ watarĩrĩka. We want the entire cemetery becombed because I have said there are 3 various mass graves that have been confirmed by young men that were involved in burying the bodies. Borithi nĩ marethana na mũrori wa kaburi ĩno ũretwo Ezekiel, ũrĩa arĩa mahithũrĩtie ũhoro ũyũ marauga onekete akĩaranĩria na andũ aya maracokire kuoneka magĩthika mĩĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩaga mũno Wangui wa Mwangi, rĩrĩ kĩriga gĩthiĩte na mbere kũrigicĩra kana kũrigicĩria riboti iria irerĩkana nĩ cia mĩĩrĩ ya kĩmumu gũthikwo makaburi-inĩ cia hamwe mwena wa Kericho. Rũhonge rwa borithi rugĩte atĩ nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mwaria wa borithi Mũciri Nyaga irauga atĩ borithi nĩ maiyũkĩtie ũrũgamĩrĩri wa kaburi kau na nĩ marethana na ũma wa ndeto ĩyo, na rĩu marenda mũingĩ ũgĩe na ũkirĩrĩria. Kahinda-inĩ kau ũhoro nĩ ũmbũkĩte atĩ tarĩki 13 mweri ũyũ thirikari ya Nyamira nĩ yahoire igoti rĩmĩtĩkĩrie ĩthike mĩĩrĩ yaikarĩte mĩaka 2 mocarĩ-inĩ ciao, na atĩ aikari a kaunti ĩyo nĩ mamenyithirio na mĩĩrĩ ĩyo ya 13 yarĩ ĩthikwo kaburi-inĩ cia Kericho. Na nĩngwenda twambatĩkire rohani tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia atĩ makĩria andũ 81 nĩo makuĩte guothe bũrũri-inĩ kumana na mwaraho ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana kaunti-inĩ 22 kũrĩa mũgwanja mataramenyeka kũrĩa marĩ na mĩciĩ makĩria ma 68,000 ĩgathererio. Tũgũcokeria na icio reke twambatĩkirie marũrĩra nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Moriaga, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care
mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ makĩria ma andũ 81 nĩo makuĩte kumana guothe bũrũri-inĩ kumana na mwaraho ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana kaunti-inĩ 22 kũrĩa mũgwanja mataramenyeka kũrĩa marĩ na mĩciĩ makĩria ma 68,000 ĩgathererio kaunti-inĩ ya Nairobi nĩyo hutia makĩria rĩrĩ mwaraho bũrũri-inĩ ũthereretie mĩgũnda, mathoko na mabiacara, nacio ndarasha na barabara igathererio, macukuru, thitima na mĩberethi ya maĩ cikagagio. Mwandĩkitwo wa mohoro Peter Mwangi nĩ wari na riboti na makĩria. Kũringana na riboti ya honge itiganĩte cia kũhũrana na mogwati rungu rwa ministry ya ũgitĩri, gũkinyĩria mũthenya wa kiumia makĩria ma andũ 81 nĩ makuĩte thutha wa gũtorio nĩ mwaraho. Andũ 7 matironeka, mĩciĩ makĩria ma 68,000 igathererio, ngero iria ihanĩkĩire kaunti 22 cia bũrũri. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ ngero cia mwaraho ũyũ, kũrĩa andũ 37 makuĩte, irathĩro andũ 21 magakua, Rift Valley andũ 8 magakua, Nyanza andũ 7 nĩ makuĩte, gĩcũa-inĩ arĩa makuĩte nĩ andũ 5, na kuo gatagatĩ ka bũrũri andũ 3 nĩo makuĩte. Kaunti cia Nairobi, Kisii, Homa Bay, Taita Taveta, Kisumu, Baringo, Narok, Machakos, Kirisho, Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Migori, Siaya na Makueni nĩ imwe ihutĩtio mũno. Ngero cia mwaraho ciikaro-inĩ cia mũingĩ nĩ cieyumĩrĩtie, ũthũkangia mũnene mĩgũnda-inĩ ũkonekana na mathoko na biacara ikarahĩrwo. Arathi a rĩera maruga mbura nene nĩ ĩgũthiĩ na mbere, mwaraho nĩ ũgũthiĩ na mbere, makĩria mwerekere-inĩ wa mbura nene, no ũritũ wa mbura nĩ ũkanyihanyiha mweri-inĩ wa gatano. Ngiribote Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra wote nguhĩ wona cianda thaa 5 hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ino urerorera ĩtagwo tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ ĩtagwo Inooro Rũcinĩ tukaga na Kamau wa Kang'ethe to Njoroge wa Gĩthĩnji. Good morning mutinde wega ũndũ na njĩra ndogotara kĩnjĩra rĩtwa oh nĩ wa favorite magazine gaithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Reverend Njoroge wa Gwandarũ gaithĩka mũno wa Nyaki wa Ratiri gaithĩka mũno nĩtwakena mũndũ gwĩtwo wa Gregory Mũcirio na gaithĩka na ũranjĩra ngwarahũrĩre John wa Mandathi no kaiga arohona mũndũ gwĩtwo John wa Mandathi mwĩkwandĩkaga rĩtwa rĩa mũndũ kũringana na iro rĩa rutaga taru Masi producer Jimmy wa kamera Triza wa Chelsea kuligana na mũndũ wa mũndũ haya mũndũ gwĩtwo Gĩthambo the Mango Farm gaithĩka mũno no cio wagĩtwo John wa Mandathi na kendona nĩ yake nĩ andũ aingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Macharia Peter gaithĩka mũno na ũngeithirie mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mathege wa Kabiro wa Solai gaithĩka mũno Kaganyi Marimari wĩkore Saragita na Dr. Gesho gaithĩka mũno ndagĩtarĩ Gesho ũndũ mũno ndagĩtarĩ Paul Kifisho naye gaithĩka mũno Joka gaithĩka mũno ũranjĩra nĩ Fred kwari kwega kũgeithirie mũndũ kwenjaga harĩa Elite Babas harĩa Kiambu na ngũcoke ngũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Fidel na Masi ona Mario hau hakwenjerwo rekethie harĩa YouTube nigetha hutia andũ maigana ona itanacokeria Kamau Mwaro na rĩu harĩa haha nĩ teke nĩguo ndererwo nĩ my producer ũgwĩtwo Masi the Untouchable Kamau anjĩraga Masi nĩ the Untouchable nĩ ndĩgĩikarie gĩkahingũra Kamau ino ndĩgĩikarire rĩu harĩa YouTube wathiĩ rĩ ndĩkĩamba gwĩka maũndũ mayo nĩ tũgũgweterera Dani wadu gaithĩka mũno and George gaithĩka mũno Dominic Ng'ang'a theka mũnugana mũndũ gwĩtwo Edward D wa Mata dina njara aramini atia Faith Wairimu Douglas Bogo na mũndũ ũgwĩtwo Douglas Bogo rĩngĩ George Kimani na thega wa mũnugana Faith Wairimu nyothe gaithĩkai nigetha na St Nixon bro andugire ũndũ mũna mũndũ gwĩtwo Peter wa Gacoco kĩgumo gaithĩkai mũno Kiki Wapu nĩ ndĩramenya ũrenda ngũria ũhoro wa Chelsea ndigũkũria na andũ a Arsenal nao ndikwenda kũmageithia mũno rũcinĩ matikanjũkĩrĩre na mũndũ gwĩtwo Dennis na Munyiri wa Waya inyuothe gaithĩkai ekendige kwarahũra rĩrĩ Kamau ũngĩgweta ũhoro wa Arsenal thaa ici rĩ nĩ ũkũrorwo ũru
tondu kurathire atia muthenya wa ira ni marai na ngucanio marathakaga ya final gikombe gitagwo Carabao Cup na kirari final iyo wahotwo ni neane gikombe riu kirahotirwo ni Man City bao cigana 2-0 haya matinono nake gikombe gitire riu ndikana final ndinafunga onake final tondu icindanagirwo gikombe ri we ni wirukana gacuka karia na njira nguhiri gacuka karia gakurokora gacukari na ndirerete Jeff Kure ndiramwirite uguo ndiramwira mubira ucio rathie na Man City koguo Arsenal ni rahotirwo ya 2-0 yes niwe mashabiki ma Arsenal nita mheshimiwa kanini kega Maina Urban Planner Jeff Kuria goko ni tuli mundu gwitwo ni aige ginya Jamal neguo reke tumaririkanio ringi mubira wa hwae Manchester City ni rahurire Arsenal 2-0 na tuli mundu etagwo uguo niguo kuri Festus Lano the captain iyo nake ni shabiki sugu wa timu ya Arsenal uguo niguo kuri Arsenal ni rahotirwo hwae nduitie kundu ithienda gutenderio muno niki akiri uria kuri uguo niguo kuri ati undu tungicenjia guki undu ungi Arsenal rahurirwo bao 2-0 hwae ni Manchester City magithakira kikombe kiriku gito Carabao final ni meterere mwaka ungi mwaka uyu ni marahotirwo uguo niguo kuri good morning Ege kaici good morning Kamau ni wega muno arauga Inoro ni mucie na ni ngenaga ndimuonete tondu nie njitagwo Njoroge na baba etagwo Kamau haya uyu ni Timo Warea kuma Nyanduma wetagwo Njoroge na baba wagetwo Kamau tindia wega Timo na ngeithaniria Nyanduma yothe niguo asante sana kiroki wa kiama gia Kanu kuria Nyeri specifically kuria matura-ini ma Mathira ni atugeithia rucini na aratwira gutire na uru ako sawa Jeff Muoria aikaraga America arauga tumugeithirie baba wao na mamu wao mekinyo na Muranga na arauga tuge na muthenya mwega na ndari na uru kuria bururi wa Trump no maragiginyana Gatondo mbura yurete utuko mugima no riu rucine ne yacenia uyu ni mwarimu mugo kuma Gatondo South ni uwe mundu wetagwo Kenny Baria ni ndingumuona umwita Cactus one Cactus ndagitugeithia muno rucine na ndari na uru ari okuri ariri kwa ogirigiri no aratungatira andu agirigiri Mheshimiwa Maina kuma Dadora ni kuria Embakasi North Dadora Phase 1 Embakasi North ni aratugeithia rucine thengio muno Mheshimiwa Maina na andu othe Dadora andu othe Embakasi North magaithikire ho na matindie wega niguo na he mundu ngora kuhanira pole witagwo riri wa Gatanga etagwo Pastor Dan wa Gatanga rekendole message yake ndigathomere tari Kamau ndigikarire enioka etagwo Pastor Daniel wa Gatanga kuria kihumbu-ini wadi ya kuretwo Rugaita neguo ni atigitwo ni baba wao witagwo Jeremia Ngogi kana Kamau wa hoyoho ni akuite na makamuhurukia muthenya wa gatano pole sana mundu gwitwo Pastor Daniel wa Gatanga na pole sana mundu akwireirwo ri ndu ngimwira no mwirire pole na ndakoria Ngai kiuria amungai ndoragio kiuria no gwitikira uguo kuri Mwangi wa Hira ri arauga kuria Komarok no thayo matire na uru na ucio ngena ke waikio horo ni Mwangi wa Tukara kwa githofoko nire arauga andu marahuke na matindie wega ati he mundu anjira atiriri ithu we support agati ya Arsenal araiga ru ndaiga uri araiga ithu andu Arsenal ri tutiramakio ni kuhotwo Carabao twetereirio thani nene kana gikombe kinene gaka turahotirwo ni Man City ri tini gakombe kanini andu Arsenal tini ungihotwo kanini ri kinene ukuhota atia Wehotanire pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb
kuma Bayer East Africa ikoheaga mbegu cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ikahe mbegu hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegu ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe, ũthigithe sticker ũcoke ũtũme serial number kũrĩ 1393 no tuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana nelelek iyara tanali. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Tuikero gabithi muine yaku ukuhihinya *860 *280# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Baba ndire na mundu wa kundeithia na bara riu nginya ndirirathira no uria ndirona ni tari hatetwo bara-ini ino. Hatiro doge Kamau niguo Njoroge niguthie ngatheti-ini na tukwambire na ngatheti ya Daily Nation na Wambui V Max ri ni atugeithia ni aracokire ntwageithika niguo ona kuria aratwira atiri Mankush arahurirwo ithe na nyina wa Karome kuria Sultan Hamud niguo egeithika muno Mankush riu ri tukwanjia na Daily Nation iratuhe ndeto cikuhutia kuria Wambui V Max arari China hena China ere meguko mucaina umwe aretwo China Civil Engineering Construction Corporation tamicokere C China Civil Engineering Construction Corporation CCECC aha okay CCECC ucio ni umwe mucaina ucio ngaretwo China Road and Bridge Corporation CRBC eriri makamereria wira wito mata wa guthondeka kuria kwa reri tondu kwa reri ni kurendwo guthondekwo kiriu nginya maundu ma ukui gwako nginya mamoro gwako tari gacite kanini maundu maingi we marekwo ni thirikari ya Mungeretha uria watwathire na ya Kenya na Mungeretha ni igite ni gutuhe bilioni 13 na icio ngetuongerere riu China yeriri magigeikia ihoya ria gwaka ku kwa reri niguo mucaina ucio wa mbere CCECC ri akiuga we no wake na ciringi bilioni 23 23 kana 22.9 ciete 23 tondu igana no riri huthika no ndungi 23 billion 23 billion uyu ungi nake CRBC ri akiuga nie ne ngomia kana bilioni 30 koguo hena tofauti ya ciringi bilioni 7 he uria wira ukiheo uyu wa nyingi uyu wa nini akiimwo wira akianjia kuria ciuria aimwo wira niki akirwa uka ciuria icio ndukuriria guko uguthio kwanyu riu nikio wona minister wa maundu ma thini ma bururi Kipchumba Murkomen haha munene wa watho Dorcas Oduru haha murata wakwa munene wa borithi Douglas Kaje haha na munene wa thama ugwitwo Evelyn Cheruget maretwo haha tondu kuratwika ni mahathanire andu acio meko atia mainukio kana macokio kwao no igoti ni ria rugamirie uhoro ucio tuthie page 4 na page 5 igoti ni ria rugamirie uhoro ucio wa kuruturura China cio guko amu makire na kihoto kiao
kuria ciuria nigetha kuonekane atiriri tende no ri iniraheanirwo na waragani uria wagiriire nirarumirire watho uria kwagiriire nirarumirire mutaratara na makinya maria magiriire andu marathire andu maingatwo kana kambuni ino yao maingatwo ri marathire kuri igoti-ini ria Githumo maracaria kindu gitagwo injunction na marahe injunction ya kugiria andu kuingatwo ringi kana guthamio bacokio kwao nginyagia cira uyu thikiririo tondu kwina cira guthikiririo until further orders of this court that the application, the petition and other court processes be served upon respondents by close of business on 19th March. Orosho wale wahanikire Friday. Wahanikire Thursday yani. Project hiyo ikonie gwakwo kwa mawabici, gwakwo kwa moro na gwakwo gwa tuganda tunini. Mugunda-ini wa eka 13 uria ni wa Kenya Railways uri thiini wa Nairobi Central Business District. Andu no marigwo niki kirenda gwikwo ku Nairobi. Kirenda gwikwo ku Nairobi ri. Kurendwo guthondekwo ku Nairobi undu ati muhatikano uria ukoragwo kuo ni uguthira na marendwo make Railway City ginya no rikanya mwendaga guthondekwo yetagwo ginya yetagwo BRT ona yenyithanio nigetha gukorwo gwikwegega. Haya, good. Njoroga ni tuthi page 2 ndeto cia Kericho ici ni irarega mitheko kuria Kericho he kundu gwitagwo Makaburini ni tofuri twa kanjo kana twa thirikari kore kuoneka mere 14 methike kuo na uhoro ucio ni uragithuthurio makiria ni borithi na thirikari ya county ni haumirite ciuria nyingi muno cia uria mere iyo yaumire county ya Nyamira hatari hinya wa igoti wa kumethika na thirikari ya county ya Kericho itoe na mereo egethikwo kuria Kericho. Gatheti irauga atiriri andu atatu ni maheirwo wira ni andu mehithete mothiu mao na mask makirwo haha hena kibarua kibarua giake mwenje irima muthike mere ino tukumuriha o mundu ciringi 2,000 1,000 ya kwenja irima na 1,000 ya guthika gufokora ene ithiti gufoketwo mere ndi gufokeretwo ngari-ini gufokore na uthike no thike koguo ni 2,000 na wembe wenje irima hatiri wira onge maheirwo merirwo oguo tu no ri uramahe wira ri nduramuona othio ehithete na mamask ndungimenya no oci ruma kauga atiriri ithuĩ ni twarutire wira tondu ucio niguo wira witu makiraga hau kaburi-ini gweterera guthikana makarihia no kwi mundu uraiga atiriri mundu gwitwo Kamau ati kuria mwena wa Nyamira county ri kwina mere 13 yarutirwo kuu thutha wa watho wa igoti na makiheo watho wa igoti makitikirio ni igoti mathie igathikirwo Kericho rukiria kuratiika ri andu a Kericho matioi thirikari ya county ya Kericho ndioi na mwene kaburi ndoi kaburi kau ni ka makanitha kiama kia makanitha National Council Churches of Kenya kwetukira kanitha wa Anglican niyo ene kaburi kau matioi matierirwo ni mundu ati hena andu maroka guthikwo hau. Governor wa county ya Kericho etagwo Eric Mutai arauga thirikari yakwa ri ndioi wakere Kericho ri ti tofuri twa county ingi no kira kiama kia guthikwo Kericho but legwa na Nyamira marauga atiriri which is quite unusual. We lack a public cemetery in Nyamira. Ta imagine county ngimekiaga kaburi ka muingi aya riu maga kaburi kwao county makarehe Kericho hiyo ndiye ndaigua oguo. So we usually transfer unclaimed bodies to Kericho. Okoguo mere yaga ene etwaragwo Kericho. Koguo Kericho governor arauga atiriri gwake nake Kericho ti kaburi ka county ene igi riu mundu reto aria unjira atumete ng'ania wa ng'ania kigatha njuge iri no araiga atiriri ithuĩ guku mwena wa Nyamira tutikoragwo na kaburi ka muingi riu hindi atwagia na miri tarorio ni mwene kana family yao kana ndo mataroria miri yo ri turumagirira process ile yagirire no miri tucoka tuthia tugamithika kuria mwena wa Kericho. Riu gutirakimenyekana kana aya mathiko Kericho marumite Nyamira no uthuthuria ni ugugikwo gukimenyekana andu acio ni akunania. Haya page yo thiri tugithi page 3 ri no rikana hende gwokete athungu guku ndimete athungu magatwira turwanire moni ya itagwatia ino ya ritho itagwatia ni uguo wa meta moni tiga moni he undu itagwo tone kuo moni he kaundu ka ritho getagwo itagwatia kanya muka ka ritho mutituririkanie ni kiuma yone kiuma kia ritho ugathie ukonio kiuma kia ritho uguo ukoyo ndita
riu andu no marathi na mbere na guthitanga kambuni no ya Meta ile tuike ne nyane Facebook na Instagram aria maneanire kiria ciao marenda tondu mari matrainwo maundu megie horo wa AI na matire matrainwo moiru andu makinyo 200 riu maigoti-ini kateterere ithito Kenya kwendo gothe goka tugatengera hau kienda tutikwari cia tuju tondu ciekiriirwo wega ngathiti-ini yake The Standard tukumurika wega rugano ruu rugama karatathi namba 6 tondu andu a mung'ethaniro muthenya wira mathoma kanitha wa Kahuro Anglican kuria kaunti-ini ya Murang'a atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mutongoria wa DAP-K Eugene Wamalwa mariku kanitha-ini ni marugire atiriri kwina njama ibangitwo ya kunyita Rigathi wa Gachagua na kumuthitanga makauga atiriri marora mĩario ĩrĩ gakorio ni President William Ruto neracokerwo ni mutongoria waria aingĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate Senator Aaron Cheruiyot ni haronania dalili cia ati kwina mubango bangĩtwo wa kunyita Gachagua na andũ ni marautire thirikari mukana makiria president na mundu raria ni mundu gitwa Wamalwa arera president atiriri my message to Ruto is simple if you dare arrest him be ready for the consequences mwanyita Rigathi wa Gachagua mweterere maumirira Senator Cheruiyot arutete mukana kwi muthenya wa Jumamothi ekwa Kericho arera Rigathi wa Gachagua ati ajia kwihariria muturire wa jera haya igua I urge him to get familiar with the jail uniform guys because it is a matter on Saturday in Kericho tare Kenya ndike kama udikero nende to situ turahera gatheti ya Nation turathoma on Saturday in Kericho Mr. Cheruiyot warned Mr. Gachagua to start getting prepared for life in jail. Kiuria kingi Cheruiyot yo ni uriku ni senator wa Kericho na ni majority leader Aaron Cheruiyot very good haya he further I urge him to get familiar with the jail uniform because it is a matter of time before he gets there. Haya na igwa senator cio niguo iga Kericho na uyu to senator uguo ni majority leader kachira gaka Cheruiyot yagerera ri gatheti eroiga atiriri arumireire makinyukirio muthenya wa gatatu kiumia giathira ni President William Ruto ari kuria Western kuria president augire atiriri onokorwo ndagwetire ritwa ati kwina andu amwe mung'ethaniro mahirite ciana mahu na makoraga atumia na magatunya atumia ndigwa indo na president agwetire no gacira gaka kagero ni Cheruiyot gakoneka tari Gachagua mundu gwetwo Kalonzo Musyoka aroigire mungikondo wa muthemba ucio tu wa kunyita Rigathi wa Gachagua kiria gigacerwo ni mukongithia ni marerie President William Ruto atige gucambia kanitha na atungatiri thirikari ino irahura andu othe njoroge na irahura kira maundu andu othe na maundu mothe koguo president arerirwo utige gucambia kanitha na atungatiri amu acio na ni maguteithiria muno hindi ya githurano haya ungithi page 7 ri nake president akuria mwena wa Homa Bay arahuthirie kanya kau kurumia mung'ethaniro kana andu othe maramukararia na araugire ndaragwa tondu mamurumite miaka iri koguo ri arihuthiraga 1% ya mahinda make kumacokeria 99% ni gutungatira bururi 1% ni akamacokeria makararakwo tondu ni marararakwo ma he maintained that his opponents had spent 2 years criticizing him while he chose restraint ne niko igiririria gwika undu wendara macokagiria ono kumuhura riu ri egarura hanini ya makunya ri meka atia majia kunegana no he miario raririo ni mutongoria wa aria anini thini wa bunge mutongoria wa aria anini tio minority leader Junet Mohammed he joined the president's camp in moment of political theater referring to Mr. Gachagua as yule jamaa wa kufunga longi kwa tumbo taigwe ni wanyita kama u ucio ni mundu gwitwo etagwatia etagwo Junet Mohammed niwe mutongoria wa aria anini thini wa bunge ya bururi
akira Gachagua hagira mubuto ha ati haha ndaini haha kiria president no arathire na mbere na gukirira Rigathi wa Gachagua aramwitaga one term MP who made no contribution to debate sponsored no motion and introduced no bill that is 5 years lost ati andu akuria mathira ni mwatereirwo miaka 5 hindi ria Rigathi wa Gachagua ari mubunge tondu thini wa bunge ya bururi ndari ndereti atwarire ndari watho atwarire ati Rigathi wa Gachagua areka siasa cia kugayukania bururi na andu na hatire undu angikinyaniria wa mogaruruku taru ati ona riria atwaretwo kuria kwa kurehe ugaruruku gwa kahwari he became an extortionist ni gatheti yandikite ti ithui hatire maundu maitu ati Rigathi wa Gachagua ndari utongoria angiturehera he represents nothing but division ogwo niguo Ruto aramwirire no Ruto ri itowe wahete Rigathi wa Gachagua tigiti wa running mate you are right kaya to yugwo hindi yo na ru aracokire ngerera mungethanire uria wiku atiriri if your problem is me alikothi na wanyu ni nie then I'm ready for you detiare kongethanira na inywe and he branded his critics as a good for nothing opposition oi mai negwa meta good for nothing tereke andu amathira matwire atiriri hindi Rigathi wa Gachagua ari mubunge ri undu amekeire ndio no magitwire kana tiguo atiga ukirwa ati miaka 5 yo ri thi andu amathira tatwire hindi ria mwecimu Rigathi wa Gachagua ari mubunge wanyu ri mwundu muonire ni muonire umithio kumana na utongoria wake tondu kuratwika miaka 5 yo rirathi haya ndukome hau page 7 ni hodi tondu broad based moya na ire riri moya na ire iboi na hiyo no amenya ni marathi ugo makana ta mekunyitana andu a UDA na ODM no kungi ugakora gutie kuraiguano wega no ko igikuo taru kuria gicuwaine bara ni nene Njoroge gatagati ga thu igere cioteti Ali Hassan Joho na Hassan Omar Hassan Omar no Hassan Omar ari senator wa Mombasa tene agicoka tha ici akoragwo mubunge wa Yala ndire sure nduhetetie na no secretary general wa kiama kia UDA yes ni mang'ethanire na Joho githurano kia governor wa Mombasa 2017 na magitana mirura omothe me hamwe tiguo thirikari-ini no gutiri ungironge warumwo tariu Omar Hassan eriga kwira Joho atekumuhitha ati gite kia deputy president ni gia Professor Kindiki tondu ni kuragwetagwo ati gite kiu kineo Joho aramwirire forget deputy president no ni Professor Kithure Kindiki na no yo gacokio 2027 ni koguo we Joho tiga gutuma andu makwaririe kigwete ndungiona haya ne tume hau o guku kuretwo Mombasa ri kwina mubunge wetagwo Muhammad Ali wa Nyali ucio nake matingira na warumwo na Joho kiama kiao ni kimwe ni kimwe Joho Ali Joho atakire wa UDA Ali ni wa UDA yes Joho ri tiwe ru urake ndona kuria na ni wa ODM matiraiguana ona gutuika Muhammad Ali aroneka agirie kiama kia Wiper ne tuthie kwa Wiper na kuo ikamba-ini hena andu eri kwina mundu witwa Mutuse guti mundu toy Mwengi Mutuse uri ekire niwe warehire mswada wa kuhagura Gachagua ni mubunge wa Kibwezi etwa Kibwezi Kibwezi nene Kibwezi haya matigera na warumwo mena minister muratagwo gwetwa Fred Mutua tondu mundu ucio gwetwa Mwengi Mutuse ni aratongoria gikundi kia andu moimururuke kiama kia Mutua gitagwo Maendeleo Chapchap mathie UDA riu Mutua ni erega kwira Mutuse atiriri we kwanja weri ni uconorithitie ruriri rwitu kama isokera hau Alfred Mutua ni erega kwira mubunge wa Kibwezi Mwengi Mutuse uria warehire ndereti ya kuhagura Rigathi wa Gachagua ati we itua riaku riu ria kuhagurithia Gachagua ni giconoko kwi ruriri rwa ikamba niguo amwirire haya kwina ngindi matarahotana mundu gitwo Oparanya na Barasa aya ni former ni governor na no ria wikuo akuria Kakamega itiguo former no ria wikuo former na current tondu niki no gutwarithia na mbere campaign cia Western Kenya two-term movement Oparanya ni minister
na barasa ni broad based bara ni nene rugongo ruu tondu na governor wa Bungoma Ken Lusaka, governor Otuoma, governor Otichilo na deputy governor Ayubu Savula memwe na omwe makihura aria matari mwena wao. Riu broad based no Njoroge na njira nguhiri yoyanirwo ibui. Okay. Ni haro ciekuo cia riri. Turero haro iria ciekuo ni they are scrambling for influence, relevance and at stake in the 2027 succession. Na uririkane ODM nayo. ODM ngithe matia na mucamani Friday no. Friday no. Ona kuo kai kuhana atia. No gweterera thio no kwirorera. Na kira kiraruirwo no go control campaign no koigi kwa kundu regional dominance na hihi no tondu amwe ni maroneka ta mathiete kweherera utongoria no unge utongoria wa kiama kana wa kundu kuna. Tuthie page 10 Kibara page 10 ri ndirakorire mundu gwitwo governor wa tene wa kuria witagwo Migori etagwo Okoth Obado. Tuhende to icio Obado agatwirwo cira agatwirwo mweri 29 wa May niguo May ni May niguo itua ria cira uria rokoretwo kimugumira tondu nakoretwo ikuruhanio na gikuo kia riri they were put to their defense ugigwa put to the defense ni kwirania atiriri wina cira wageka atia wa gwitetera na riu mweri 29 niguo tukamenya itua riria magatwirwo mweri 29 mweri wa 5 tondu kuri mwaka wa 2018 iyo ni miaka 8 rorete guthira mwiritu ugwitwo Sharon Otieno wari na nda ya ciumia 28 na wari murutwo Rogo University ni oragirwo. Mwiritu uyu gwathuthurio ni kuonekanire ari sexually assaulted na thecetwo tuhiu tunana ngingo da na mugongo na ari na mwana. Mwiritu uyu ari wa ndugu na governor Okoth Obado mari ndugu iyo na governor ndetikirire no ni arauga we tiwe woragire Sharon Otieno hau kianda riu reka tweterere igoti rikoiga ati mweri 29 niguo ta imagine no mweri cigana umuthi twi mweri 23 iyo ni mautajira hindio niguo mundu amenya thiko ni itengeraga iri tote mweri 29 niguo gatwirwo eke kihoto kione wonaga ciathie tari riri tondu Sharon Otieno ni kuragwo oragirwo ni mwana wa mundu oragirwo no na ni mu Kenya uria oragire mwana uyu ri ni arutunge mundu ni akuye mutharafa wake thakame ya mundu wa gaide gaite kathito uria woragire tutiwe no hi ni umwe wacio maina cira ni acemanie na hinya wa watho haria ndetikania na 100% may the family of Sharon get justice. Haya ikuruka hau kianda na ni ndeta mwenjeri wa mana kihoto family ni gie na kihoto na thiko icio mundu areciria ati no eka kindu ringi tondu wina hinya mwingi kana we nduri mundu ngikuria ri nona undu wekikire 2018 miaka na mithiru niguo mwana uyu oragirwo na nona cira ni reka atia ugehitha hau kianda ri andu a Kenya ni turona thina tondu riri kwina makiria ma a Kenya 350 mefuri witao Myanmar ri mahenetio mathi kuna ni mekuona mawira magithi makihenererio mawira amwe nginya 39 ni maikitio ngoro na makohwo Myanmar kodira hetia ri ni bururi uria wetagwo Bama niguo Bama na niguo gawa harutira ritore ri Bama market andu aria mari haro kuma bara ya Bama riu turahenio te kwi mawira hena andu mareka kindu gitagwo human trafficking ini tondu rakuo guku kahenio wathi wira kumbe wathi gutuo ngombo riu ndina andu 350 a Kenya matangiuma Myanmar na ngethate na ni togwa atwira menjera katugo gicoka tuthia atia maira maguthi maburi manaja no ni maraguthi marituhe andu maragererio riri tondu matiegera Jomo Kenyatta andu maragererio Malaysia ugekagwa mundu ne rathi Malaysia question ndikae kwendega yori ande amenyekire kuria yari ya Malaysia haya mundu akagererio Uganda akagererio Tanzania na Ethiopia Njoroge ugekagwa mundu wanywa Malaysia muria ni kiareka kou Uganda Tanzania na Ethiopia ugigwa mundu arega kugererio JKIA tondu kuratika JKIA turi ni rikindi gitagwo scrutiny no ginya utariria wathi kuna wathi atia kini nako wadu tamasho then wakere kuna rogue recruitment agents makabuni matararumirira watho maroka gutuhenia marahuthira riri niwe thina ni murue nona kwaga wira ni mundu
by the way ni ndike blame andu aya mundu atari na wira utari handu rokaga meciria matiko meraini koguo ni ukuheni uraithi muno ni makambuni maya na mara kwaja andu ingi nginya mutigaga mwendi indo cianyu ukagererio yo koganda kau ni gacira ka waru ukagererio ka Malaysia Tanzania na Ethiopia ugekora thina ine Myanmar no he kindu kimwe thirikari kiramirakaria na no ndime unge mukono hanini ati ni koretwe kiheana advisories kama wikera andu kwega no ndu magekate tathikiriria haha the government has observed a worrying trend where Kenyans undermine official advisories mukerona guku kurathio tikwe niguo tikwega Njoroge no ngote kaundu ta mu Kenya uga ira thirikari ikiatiriri ituthondekere economy tutiguthie mawira maya ituthondekere mawira ne tugukinderia guku haya I agree totally ni kundu kuru mundu arathie no kama ure no ginya wambe uigitiri waku ri it starts with you tondu igwa araiga atiri they end up in difficult circumstances including scam compounds ratoro kundu ginya ngiuragwo no ni waigwa ni thina uria wi guku I agree we kate thina uria uturire I agree with you totally no riri ruwiro handu ni horu rege guthie Njoroge ni thina ni muru thina ni muru we ni ju ni muru gukira ngui tondu ngui ungimira wacari we thina ni muru no tume mundu umagare athie I know it is very sad but now what do you do thirikari ni tuthondekere mawira guku na thondeka economy no ona githondekagwo guku tutiguthie ndukithikirio ne githondekagirwo wira iguku ri waigwa kundu kurerwo tiga guthie twina bata na we muoyo kaba tukorwo na we wina thina Kamau mundu wina thina ni mwegega gukira mundu mukuo haya that's how I look at it na dikioi ndo etetia to the back page murata waku ni akirwo gatheti page ngima uriko tagwo Elijah Mwangi oyo wa sports Elijah Mwangi karatathi ka mwisho Cardinal Nation ni ndamuona Elijah Mwangi back page CPS wa mathako tondu kuratuika ninge tutire na mbeca njiganu cia kuhareria AFCON budget tatuhede toici tondu ni wa mathako muno karati katirire arari mbere ya kamiti ya mathako ndagithite itagwo National Assembly Departmental Committee on Sports and Culture nigetha mariririe tondu arendite gwitia mbeca icio supplementary nigetha mahinge ihoro rihoria makiria ma ciringi bilioni 14 iria irendo cieke ati kai mubira okuria bia nyingi atia mubira ni uria mbeca nyingi muno ni igacoka tondu tutireigirira handu tutaracokia bia gacoka na faida tariu tereke twarie ma ni mbeca nyingi muno ihuthikaga ni kuigirira mabira yo tondu ni ndona ha ikirwo ati 14.7 billion riu marenda mongererwo 4 billion andu a mathako na ni maneanetwo tubeca we mbeca ni aneange no mara o maikaraga makuga tijiganu tuongerere haya atiriri haha ni no hoke wega Kirigiti Stadium ni gugathakirwo ni kurikagirwo tizi haya tutigithondekerwo na hau okay Kirigiti hagithondekwo na haigatwo magui matura na hau I have a challenge tondu nona mathako maya ri wambere no mage kwamba kurehe mbeca in terms ya kiria gigo tondu thirikari no nginya rihe taru thirikari ya Kenya ya Uganda na ya Tanzania he mbeca iria iraruta o mundu ni ndu wa kuheo rights ya kuhost mathako macio no taru tondu Kenya kuringana haria turiri Kenya haria turi getagati ni ona haria turi getagati athungu aingi na ndoro magoka na ageni aria ingi makenda guikara Kenya ni ndu wa facility iria mikawa ya Kenya iri na gukorwo uria bururi wa Kenya uthiete na mbere so advantage na Kenya na ruma hitia riu ona kira kiratumakia ni tondu ithe next year ri kahinda kau niguo tugakorwo twina campaign hiyo muno cia ithurano ciothe ni gatwarana riu niguo ndirarigwa atiriri na nikire turoranagia haria tugika nginya mbitika iharo-ini tukorania atiriri Africa Cup of Nations ni ka affect ni mehariria maitu ma githurano ya 2027 no ya affect by the way mathi na mbere kurumana tondu ni tuguthitwo bururi uyu wina irumi njuru muno koguo no igwe maundu ta maginya ni matige irumi magwithia siasa kidogo twarikanie na mubira ri marukane otherwise no gaturehere thina by the way muno niguo ni turoranagia haria na andu aitu a rucini tukorania hakurathi atia nikuoneka Kenya rugari wote ti wa iguru muno
no atiriri ici ndeto nacio nicio kaingĩ ndiroi gũkũ gwakwo Talanta rĩ karĩ kwene mũgũnda ũyũ wakirwo Talanta nĩkĩ ningĩ kũratwo kaena ngucanio ya mũgũnda ũcio nĩ ĩka 79 na thirikari nĩ yahũrirwo thirikari nĩ yerirwo ĩrĩhe 3.8 billion ciaka mũgũnda ũcio kĩwanja gĩakirwo kwene huyu tiakoragwo tiona atarĩ kĩharo gĩa posta marario marihe 3.8 no rameria marihe igoti marihe u mwene who is the owner ni ndiwe no kou gukora ko Talanta ni kwene Njoroge kiwanja gĩa kosa mũgũnda wene ĩka 79 bũrũri wa new guy rĩu thirikari ĩrerirwo nĩ mũkũrĩha hamwe na mũgũnda ũcio 3.8 billion na nĩ ciarĩkĩtwo atĩ hau na arĩhwo mũthako ũyũ ũtanoka rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ no naguo tũrerwo angĩkorwo Tanzania na Uganda nĩ marĩhĩte mbeca ta ici ciao na makarĩkia rĩ ithuĩ nĩkĩ kĩratũgia reke tweterere no kĩrĩa kĩngenagia wega wa Kenya rĩ no tũrania mũgũnda ũcio nĩ wao gwĩkinya rũciũ takuwa tumejua iwanja iria ikahũthĩka mũno rĩ nginya gwĩka training na kĩgĩothe twĩna Moi International Sports Center Kasarani Annex A na B Nyayo National Stadium Ulinzi Sports Complex Police Sacco Stadium Kenya Utalii Sports Ground Kenya Academy of Sports A and B na Kirigiti Stadium in Kiambu. That's very good. Kirigiti nĩ hagĩthondekwo wega na nĩ waigua ningĩ kũratwĩka mbandũ marĩ ona mathirĩ tondũ kũu guothe iwanja icio ithiĩte igĩthondekagwo no contractor matirĩhĩtwo now aya nĩguo Njoroge mathirĩ ma mabilioni ma mbeca mbeca nyingĩ mũno tambe tũikĩrie Kamau wĩyoragia ũroraga maũndũ mamwe ũkarigwo atĩrĩrĩ then twakĩigagĩrĩra nĩ tũgũkũhũcĩ na tũtirĩ nĩ mbia tũtarĩ tũraigĩrĩra mũrigo wake tũtirĩ mbia nĩ tugire mathako moke gũkũ iwanja nĩ wa icio tũtirĩ nacio nĩ tũraka imwe kwene twĩna gĩthurano gĩtweng'etheire one karĩ o nginya maũndũ mangĩ twĩigĩrĩre mũrigo mũritũ tũkĩenda kuonia ũ tũreganithia nĩkĩ yani no wĩke maũndũ maingĩ ona gwaku within kahinda kanini wandĩkwo wĩra ũmũthĩ ũhikanie rũciũ ũgĩa mwana we you know how embarrassing it is mabũrũri marĩa na nĩwarikana mũndũ waigĩte mwandĩki wa mohoro wa Ivory Coast watũrũmĩte akiuga atĩ Africa twĩ thutha mũno East Africa twĩ thutha mũno na Kenya nĩ bũrũri mũtongu mũno Kamau naguo yene korono idono ira matowega rĩu ng'ombe ĩno ya Kenya ĩngĩhĩtia iheo irio ũrĩa kwagĩrĩire rĩ tũgatigaga tuo kũmĩkama ũtarĩ kĩndũ tũramĩhe rĩ tũgĩkorwo twĩ kũndũ kũraihu mũno no tũheaga iria nginya kwĩna riũa rĩu thĩna wa ng'ombe ĩno rĩ yendaga maĩ wanjirie matayo thũirio matayo rĩ thĩna wa ng'ombe ĩno itũ rĩ ĩthumagĩrwo rũru ĩkĩinũka gũtirĩ kĩndũ akamirwo rũru tamba tũikire tũgĩcokeria tũkũrora rĩrĩ ngathĩti ya The Standard. Hihi wĩ hau ũgĩetha handũ ũngĩigithia kana handũ ũngĩikara gũkũ mwena wa Nacu Kikuyu twĩna broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wĩgĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills wegwatire discount utangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita na mo brick tile na Roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku kũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa merĩ tu ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩre thimũ 0746667456.
Marubani wametambua styles za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Naitwa Alvina Lukwe, mtaa wananitanga Triple A. Shabiki nilijua through Citizen. Stake ambayo tumia ina vary. Kuna good days na bad days. Kazi yenye nafanya ni mimi nafanya na logistic. So hii pesa nataka kuanzisha biashara na nirudi nimalize university. Sasa hivi mwana shabiki wako wameleta crash games za one bob. Sasa hivi ukiwa na one bob unaweza panda ndege. Ng'ombe itiriaga thaa ciothe gwera kĩmiti ng'ombe ĩhana mũndũ tondũ ng'ombe ici wa mbere ciĩkagĩrwo mahuti mau thaa 10 igĩkinya thinacara ng'ombe ĩgathiĩ toro ng'ombe ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ toro tondũ ng'ombe rĩrĩa ĩkomete nĩ ĩthondekaga iria ũgũmĩka atĩ nĩgetha ĩkome kaĩ ũkũmĩka ũndũ to mahuti iciare mahuti maya ciagĩkoma kũu ũngĩtũria mũharatĩ na irio ng'ombe ici ndingĩkoma tondũ iria ikaraga igokĩra igoka haha ikarĩa Ijoroge tadirikania atiriri ni twathoma ndeto cia tongoria mung'ethaniro mari kuria kanitha wa Kahuro twauga mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua mutongoria wa Wiper na Eugene wa Malwa ni twauga Kahuro iku Kahuro i Murang'a Kiharu Kiharu ago ndirahetia to ni mundu wa njuri atiri karike tutano iga Mheshimiwa Ndindi Nyoro arari kuo Ndindi Nyoro arari kanitha-ini ndigwete gukorwo gwake na ni ndinaigua arenda atia mundu ucio no kiuria roria mung'ethaniro urari Kiharu MP wa kuori Mheshimiwa Ndindi Nyoro uri ukoretwo akiaria muno maundu ma Mheshimiwa Ndindi Nyoro arari ku tacokoho urore wega tondu akenya ri we tutigakorwo ni ithuĩ hitwa hituka ritwa ria Mheshimiwa Ndindi Nyoro muthenya wa ira atongoria me kanitha kwao Kahuro ni Kahuro kana Kihuro ni Kahuro ndorera hau kana hihi Mheshimiwa Ndindi Nyoro arari ku ni ithuĩ tutanona Ndindi agwetetwo uguo ndarari kanitha-ini ucio ona reke ndore one eno enge ya the standard tutikero maundu maitu tuthoma maundu maitu thomaga uria kuri tutikero maundu maku kuruta kuke mathoma njoro ungiruta ndeto ciaku kugicithoma ucirute nako marari kanitha reto Christ the King Kahuro ACK Church in Murang'a na marari Kalonzo Musyoka Eugene wa Malwa Rigathi Gachagua atongoria a mung'ethaniro ndi handu ndirona Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu na ko ni mugwete ni tungiagweta uri ugite koro erari kuo ri ni tungiagweta haya tukigira riu gatheti wa Standard Standard iratwira atiriri kwina pressure kinene muno kirarehwo ni family ya mundu gwitwo Raphael Tuju tondu gutiramenyeka kuri ari mena driver wake tondu gwathire atia uratuika atiriri in fact kuringana na rwanda twathoma rwa kiria kuratuika atiriri muru wa Tuju wetagwo Mano Tuju ri ahurwo thimu hwaini akirwa atiriri ni tuona ni borithi ni borithi mamuhurire makimona tuona ngari ya baba wanyite ni itiganeirio handu etwa Miotoni rukuma hindi thitima kiriport maige mena mundu urite tani tuthie page riri tani tuthie page 4 nigetha tuone uria rugano rurethegea wa mbere ni twambe twitikire ati uria tuwe ni ati kwina cira wa mugunda kana wigi uhoro wa thire gatagati ga Tuju na andu marenda mugunda neguo na ni ukugwetete wega muno waiga ati mundu gitwo Tuju atanyagwo guka Ramogi FM muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini interview no rusani yake gwitwo Mano ahurirwo thimu ni borithi a Karen Police Station on Sunday morning athia kareka na ngari yo ya red Toyota Prado kana ya baba wao nona ngari ya maruni ino ihaha ino ya maruni agithio ho Miotoni athia kiuga ngari ino ni ya muthe na hindi yo ri gutirakamenyeka kuria kiria baba wekete atia na driver wake witagwo Steve Mwanga matiamenyeka kuria mari wakiri pia Lumumba arauga ati undu tangaja ici ni ndeto cie muingaine ati Tuju ni aranyarirwo ni undu wa indo ciake ena mugunda wa eka 27 haha Karen worth billions of shillings kuria gukoragwo na Dari Business Park kuria tuika ati ena thire wa East African Development Bank ari Tuju arauga na bia cia kumariha thire ucio no marauga ati
mena bata na mugunda Tuju arauga fata wa andu acio ni mugunda wake eka 27 tondu aramera mbeca iria mwangombeire ri ni nyonete handu akombeirwo riri Kamau $9 million na raiga atiri nginya merite atiri ona ningumuriha $12 million makarega in fact Tuju okete nginya na investors kuma Imarati za Kiarabu marenda kuigerera marehe acio no acio ni maregete kogo fata wao ni mugunda ti kurihwo thire na menya oka iga na 10 niguo ciao ciari milioni 9 oka na 10 ri makongerera igoka 14 million igathie 18 riu ati ni $32 million kacia ciara okay anyway haya tume hau to page 5 okay 5 kama ule mundu gwe Jeremiah Kionire niwe ru deputy party leader wa kiama kia niguo niwe ru deputy wa kiama kia Jubilee Jubilee ni ararite gucerera Gachagua guku Nairobi na aroka na kindu gitagwo Ngoima Ngoima ni mburi ni ng'ondu kana ram ni drume ni drume ni titaga Ngoima nerona na kuringana na ndundire wa Ugikuyu ri mundu agikana gwa gucera oke na Ngoima ri yonanagia taroka gukwira sorry na kweria gucokia urata na kuga miario ria mwana aria nitaguthondeka undu urari muthuku ru aria maroraga maundu ma siasa makona atiriri the meeting could mark a conciliatory handshake between Gachagua and Uhuru Kenyatta niguo kureciririo tondu in Kikuyu culture Gachagua's acceptance of Kioni's Ngoima tondu Gachagua Ngoima yo yareho ri ni aramioire in the presence of witnesses signifies acceptance of the apology and forgiveness by the receiver, meaning the fences of the opening of a new chapter of cordial relationship devoid of recriminations. Gachagua nera twarirwo Ngoima ni mundu gwitwo Kioni. Riu kuroria atiriri na Kioni ni mundu wa Jubilee. Hi no korwo guka guku ni gutuma wone kiria unyitaniri wa Gachagua na kiama kia Jubilee kiria munene wakio ni mundu gwitwo Rigathi ni mundu gwitwo Uhuru Kenyatta na kindu kingi kirorio na no njende kuigwa Kenya woni wao kuroria atiriri kurerwa ati kurari na andu angi marokite haha tanginya mundu wari governor wa kundu gwitwo Nyandarua mundu gwitwo Kimemia ona ni marokite rukwena speculations that it could mark the beginning of ice-breaking overtures ahead of a long-awaited conciliatory handshake between Gachagua and retired President Uhuru Kenyatta. Hivyo no gwetera tuwekatia? Tuweterera. That's the page 2 Joroge. Page 2. Kuna murimu moru muno. Ndarigura tukwetana Gikuyu. Epilepsy nita murimu wa kugwa. No nita murimu wa kifafa ni kifafa. Murimu wa kifafa uroretwo ni andu milioni 2 goko Kenya. 80% ya andu ni makoragwo na kifafa no matioi. Murimu no ugiriririo mundu ya munini ndakana urware kana ndakaneke ati na niki undu kihutagia hakiri mundu akagwa akana te kuringika na riu turakiro haha atiriri thina umwe utumite murimu uyu wa kifafa uingiha muno ni tondu wa andu kwaga guthie thibitari kana mundu wathie thibitari ugathimwo uru ukerwo ni maundu mangi no ni kifafa yani gikaga kuoneka na undu ucio ngi ni thina uria mathina maria me bururi o ati andu matiotaga ona gwikinyia thibitari na kaingi tondu maundu manga ngwiciria murimu wa kifafa no wanjagiriria mundu hiria mutumia ohete nda na nyita riria ohete nda koguo mutumia angithie thibitari maita uria kwagirire ri maundu mamwe no makorektwo ni undu wa mathina macio. And then hena undu ungi wigie riri mawitikio ni andu ni mawitikio maingi kurona mawitikio maria matumite andu akifafa mathutukanio koguo ni murimu wikuo 80% andu makona guo no matioi na andu milioni 2 tha ici Kenya nio arwaru murimu ucio wa kifafa andu ngi akifafa ni mathutukanagio kana kwehererwo mundu agakeigua guconoka niguo tuthie tu turugame page 7 ine ngurugama ho page 7 ni kurari na kure mwana wa Narok ring ni kurari na mucemanio wa kiuteti uria rahariririo ni andu aria mareta Linda Mwananchi mathie ku uri kurari na andu aingi muno tondu kurari
kiharo kigitagwo rungu ya Moi nona rungu ya Moi ground aria marari kuo maratongoretie mucemanio ni Edwin Sifuna na ni senator wa Nairobi na mbunge wa Embakasi East ugwetwo Babu Owino kumbe ni kuraurire muno mbura ari nene mucemanio ndoneka ati ndona thio rio ungirakiendirwo ukashike kwa tia gasi ati haya todo governor wa Siaya kenda kwariria nduri tension rose further when Siaya Governor James Orengo addressed the crowd and announced that alleged disappearance of cabinet. According to Orengo raiga atiriri uria niko nyita njitwo migwate na arera andu maikie mahoere family ya Tuju rugama karatathi namba 8 heka undu ngoda tutikambe gwatigage page 7 atire bara nigucoka thutha Nairobi ni kuri demu etagwo Nairobi Dam andu matiakimiremire yatwikire mugunda wa andu watikire mugunda kuyurite riri nduma ru andu aria makienda wa demu iyo ri na ni kwahandirwo nduma kuria ri ru mena ugwati tondu mai ni marecokirie kuria mari ni wega wa mai mai no ngereria kumagiria kugera ona ungi mahingiriria ni magacoka mecokie haria mageraga Njoroge wa Githiji Nairobi Dam ri ni ngayane broti na broti umaga ngiri meri mucoke mwanjie kunegana mahitia maingi maria twina muno no ithuĩ tutakina kwa kurima tugugika atia ungenda broti Nairobi ngiri meri harakari uthuka haria Nairobi Dam kabroti uri maendoma riu ri demu he kundu kurari kumu naguo ni kwanjira kurarengagwo broti riu ni mai ni macokete mai macokari riu ni aihura uyo uri maikaraga kianda wa demu ni mekurutunga ni mekuona uru demu yo ngiuna demu ino ni mugunda wa thirikari no ni redio ni andu na andu nginya ni maraka tunyumba twa komborithia ona kurima kou no ni gwa thirikari no andu ni moete andu ti o thirikari riu andu megwitwo Water Resources Authority marauga atiriri ni undu wa mbura ino nene eroira mai ni mekuingiha Nairobi na andu aria maikaraga kianda wa Nairobi Dam ni muraheo mukana korwo no kuhoteke muthame tondu mbura ejira mbura nene na demu yoina kende sikinyia hau karatathi namba 8 President William Ruto no arathi na mbere na gukirira Rigathi wa Gachagua arauga ati hau rugongo arauga atiriri ati Gachagua hindi ari mubunge kuria miaka 5 kuria bunge ni ya buru ndari wira arutire mubunge ati agire miaka yake 5 andu amathira tatwire mwaka wa 2017 nginya 2022 hari ndu mwekeirwo ni Rigathi wa Gachagua ati gibururi ri Rigathi wa Gachagua ndari na any track record in Kenya hatiri hakana ha ugithie thini wa bururi uge undu uyu wekirwo ni Rigathi wa Gachagua hau handikwo na ndemwa ndune ri haroiga atia President araiga ati ni aheire Gachagua wira wa guthi kurora uria arimi akahwa megugundika no ati athikwa ameria mamuhege ciringi 3 o kilo cia kahwa na koguo ni kurania we endaga kumatunya ati he turned out to be an extortionist akigwetia andu bia kia hinya Njoroge tataura wega ndeto ici we ni ndingithoma kindu gitariho tathoma na githungu ndaure President William Ruto ni woroiga I gave him the responsibility of looking at the welfare of coffee farmers. Akiriko daiga. But he started demanding 3 shillings per kilogram of coffee from each farmer. Ogwo no daiga. He turned out to be an extortionist. Yes. Haya. Ndeto no iroka. So ni president rekatia. Roigire. Nitothie page 9. Kana ndureketie hau. Ha page 9 ni ri. Kamau ni ndakena ni ndeto i haha iriko ruhonge rwa thuthuria wa maundu megi uhoro wa gima mwiri guku bururi na dawa ritagwo Kemri ni ro identify ati ni kuri dawa cikoragwo andu maigaga ati ni habo na nyambe njiri andu habo medicine tiku ati ni dawa njuru ni njaga habo medicine ni dawa yes ni riu thirikari ni rauga ati ni kuya dawa 14 kumbe ni ihonagia murimu wa cancer no citagwo toni dawa ya mitishamba ati todo ni cia herbalist ati todo no baugire herbalist ni moru ni kuri professors ahabo ni kuri andu mahuraga andu aria maruta wira wa dawa ici yes andu aya matitioru
Dawa ciothe Njoroge tunyuaga ciumaga ku? Nĩ mĩtĩ-inĩ. Ĩni na nyamũ. Taigua ruo na andũ arĩa mararakara rĩ, ona ti ithuĩ ruo tũrathondekwo. Nĩ aya herbalist maraiga atĩrĩrĩ, traditional herbal medicine into Kenya's health system. Maraiga atĩrĩrĩ, ona ekĩrwo kũ nĩ megũtunyonya mwĩrĩ yao ya copyright. Ĩtagwo copyright kana ĩtagwo intellectual property rights. Koguo yambe kwatĩrĩkia gũthuthurio na yandĩkithio ĩtanoka kũu. Ndĩrerwo haha nĩ mwandĩki atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya tũrorete kũhana bũrũri wa India, China, Korea na Vietnam. Kũrĩa mahũthĩraga traditional medicines. Dawa cia kĩmerera, dawa cia mĩtĩ. Na ĩkuo tondũ ona ici tũnyuaga rĩ ciumaga mĩtĩ-inĩ kana nyamũ. Yes. Na ndugu ati he said all 141 herbal medicine including the cancer treatment candidates were found in Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet kwenda tũmĩtĩ tũrahandwo kũu nĩ andũ. Na tũrahonia mũrimũ wa kĩ? Wa cancer. Na ndeto ici ti Kamau na Njoroge moka nacio turaheo ni munene wa Kemuri Kenya Medical Research Institute uretwo Professor Elijah Songok. Yes. Maraonire tumite 141 tutandatu twatuo ni turahonia cancer. Imagine Kamau. Koguo Ngai atuhete nginya mĩtĩ na gutikindo tutari indo ciothe twina cio ni research tutekaga tukahenagio ni amwe ni maũndũ ni mathũngũ tukanyuanga weka atia tariu he aria mokaga na kabuyu no he mundu ajeria matiko malai no amona thina ni riri ndikoragwo ithime wega undu ungimenya kana ukunywa ngirathi kana igire kana ukunywa nako ona matikuragia kana wina sukari kana wina allergy kana wina ki wambe ukirorwo mwiri waku no dawa ya miti ti dawa njo kumbe ndagĩtarĩ ya miti ri mona dawa magundura dawa ri aya riu athomu ri nĩ monaga yagĩta matarĩ athomu mokaga makamaiya ũgĩ ũcio magakuwa ũgĩ ũcio magathie naguo magathio mathondeke dawa icio riu igoka cipakĩtwo imbũrũgũtũ kana icia maĩ no dawa ĩyo Njoroge nĩ kamũmera ũngĩtanuka no hone akĩrĩ wega ũguo dawa cia kansa i Kenya ciekuo twĩna cio na mũtikerwo atĩ dawa cia mĩtĩ nĩ njũru no araugire ndakwamba kuga nĩ tũmĩtĩ tũrĩkũ tondũ agweta andũ megũtengera kĩrĩa karĩ karakũra kũrĩa Elgeyo Marakwet one kega mũno kama hau ni hega riu dawa icio ikuoyo mĩtĩ ĩyo ikuoyo the herbal plants will be processed into syrup capsule dawa ya mai capsule tablet and inhalers tioke mbũrũgũtũ na indo ikorwo ni ya gwĩka atĩ no ĩkorwo nĩ kũhonia cancer rĩ ũrĩa tũgũkorwo tũthiĩte kũraihu atĩa mũcoka mũhũre herbalist mwamoria kĩna dawa ciothe ciumaga mĩtĩ-inĩ dawa twĩna cio Kenya Njoroge tũrĩrigitagwo ta India, China, Korea na Vietnam. Ona nĩ ndĩracaragia mũndũ ndagĩtarĩ atũthomithie nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩtagwo Ayurvedic medicine. Dawa icio twĩragwo tarĩ cia mĩtĩ nĩcio dawa iria irahonia andũ. Yes, nĩcio irahonia andũ. KEMRI says KEMRI nĩ rũhonge rwa thirikari. Kenya Medical Research Institute. Studies have shown that 6 traditional medicine treat some cancers. Yes, hena mĩtĩ ta ndatu irahonia cancer na ĩgũkũ Kenya. Mutikimerehe thibitari nĩguo andũ aitũ mathĩnire wagĩthĩnji ũngĩthiĩ China manyuaga ndawa ici cia mĩtĩ ũngĩthiĩ Korea manyua cia mĩtĩ Vietnam Ghana na South Africa India na nĩkuo tũgĩraga ndawa na India no rĩrĩ mũthũngũ oka rĩ atuonirie atĩa nĩ ũrogi mũranyua atĩ ndawa icio nĩ cia gĩcenji atĩ nĩ ũcenji ũcio tarĩu niĩ ngĩrĩ mũtĩ njũĩ no ndigũkiuga nĩ ũrĩkũ ndũgekwo atĩ ũngĩturwo nĩ igego ũngĩũkaria igego nĩ rĩtigaga yes he kangĩ njũĩ ũngĩnyua ũtherenda no ũrĩa nyama kilo 3 nĩ igũthira nĩ koguo Ngai nĩ atũhete nginya dawa cia gũtũhonia mĩrimũ nĩ tutacihũthagĩra tũkĩrĩ nginya na dawa cia gũtũma tũikare mĩaka mĩingĩ nginya kwanja tũkerwo atĩ dawa icio nĩ cia ũrogi na nĩ cia andũ ago yes andũ atene matikaga mĩaka 100 900 500 300 thikũ icio ũrona mũndũ agĩthonga na 70 ũkarigwo nĩkĩ ati 70 50 arĩngĩ maraikuĩra mĩaka 50 twĩna kĩndũ tũngĩrĩa tũtũre mĩaka mĩingĩ na mĩrimũ ĩno yothe ĩthire nĩ ũndũ ũcio wangenia mũno tondũ angĩkorwo kĩndũ cancer ĩkĩte nĩ kũninĩra andũ mbeca na ĩgatiga yaharia andũ na mũndũ wanyu agathiĩ rĩu kwĩna ndawa Ngai atũhete o ũguo nĩ tondũ kamũtĩ kagweti gĩkona goro angĩkorwo Ghana na South Africa ĩtũtirĩ amwe tũrĩ andũ airũ haya Ghana na South Africa nĩ maciĩtĩkĩrĩte India na nĩkuo kwĩragwo India nĩkuo kwĩragwo nĩkuo ũgima wa mwĩrĩ ũkoragwo China China Korea na Vietnam yes no na atie bũrũri wa mũthũngũ acio othe mahũthĩraga mĩtĩ ĩno na makahona gũkũ na America mokĩte gũkũ
makimenya kama tukaune kariko tondu riu na wanga andu othe na kindu ni matengera no dawa tu na cio na twero ni kemuri hena tumite mithemba itandatu ya miti irahonia cancer yes kogo tutige kuga ati mundu ni herbalist aya nio mena ugi wa guturigita mirimu ino ratunyarira na gutire herbalist ni dawa habo ni dawa ni kuri dawa citawa habo by the way ona dawa ici njuruge tunyuaga ria kodira hetia ndire muge muno wa dawa no nyona ataciumaga miti-ini haya tathie page 16 kana kwi nyamu page 16 hena ndurarehe thina page 16 page 16 hau kiandari fiuri kuria kinya ho page 16 hare kanda Naivasha hare Naivasha kwena riri kwena uhoro wa unduire no thii wa na mbere urarehe thina hindi no barabara irakwa ya kuma barabara irakwa ya kuma Naivasha guthie Dafifi kuria tuka hena muti wa mugumo hana miti 10 ya mugumo barabara-ini iyo na thia ginya mucie kwa President William Ruto environmentalist maraiga atiriri kireo ndigatemwo miti yo ndigatemwo tokora tigate miti yo ni mitheru na ina miaka makiria igana rimwe riu ri director wa culture ta Kigoshi wa Waimeri na raiga atiriri ona miti yo yatemwo hatari no uria igongona kurutirwo magongona nitukuona thina haya tuthie hau kando ni nguona murata wako gwitwo Stanley Kamau wa Hard Trust arari kuria Kandara mena munene wa borithi wa Kandara Sub County Police Commander to Monica Mwarania na afitha angi meriri maraumite Kavati Police Station Kavati na maratwarite mirengeti kuhe andu atukutuku kuma SACCOS 14 cia county ya Murang'a uhoro ucio wa kuhe andu nduthi tukutuku andu atukutuku mirengeti urabangitwo ni Kenya the National Police Service na Hard Kenya ithe uhoro ucio ti mwega yes thigari cikeheana kanyamu eni ore kindu kia muthigari ndingĩgwatire ndaria ndingĩgwatirie ndarũma kanyamu ta ũrĩa tũgũgĩcemania nake handũ akauga akang'etherũ makahũtĩro rĩ kau to kĩndũ hau rũgongo nĩ Nyandarua kwanyu na tũgũkorwo na speaker kaĩ waciona ici nguga ndũgũciona nĩ tondũ rĩrĩ andũ a Nyandarua rĩ mena thĩna wa mbere gũtirĩ na cold room cia kũiga indo ciao iria iratũma andũ a Nyandarua mathiĩ hathara nene mũno tarĩ magetha indo rĩ makaga handũ mangĩiga indo ciao nĩgetha ciume nĩgetha cikare citegũthũka cietereire thoko yagagĩre na gwacoka gũtuĩka atĩrĩrĩ arĩmi a Nyandarua nĩ maheagwo mbia nini mũno indo iria makũria low earnings for Nyandarua farmers rĩu ũkiuga ũguo rĩ nĩ ũrauga nĩ ũraria wega rĩu nĩ maheagwo mbeca nini yes rĩu hau nĩ ũraria wega ĩni tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ tarĩ na nginya guo kurĩte mũndũ ahanda mboga ĩragũrwo ta rũhiũ rũtuĩku ona tũgũragĩrwo ciringi 3 mboga na yakinya marindi nĩ 200 there is something I've never understood atĩ na gũkũ rũgongo rwa bũrũri kwĩna ng'aragu na Nyandarua nĩ irio irora rĩu tũheane aca nĩ ithuĩ tũtarahota kũ distribute no nginya tũmenye thirikari cia kũu kwĩ ng'aragu nĩ ciũke Nyandarua igũre na igũre wega ti kĩndũ kĩraheanwo tũrĩmĩte na thĩna mũingĩ mũno na heho arabu ningĩ Nyandarua nĩ kwanja ũka tũtambi tũru na mĩrimũ ĩngĩ ya mĩmera ĩrathiĩ ya arĩmi acio Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ rĩu igacoka igathũkio makĩria nĩ ũndũ wa mbura na mbura nĩ thũkĩtie bara nona nginya mũndũ andũ a kũrĩa kagera-inĩ village kũrĩa Kinangofu nĩ ũrĩa mbura aya rũgama page 20 tũrĩkie nĩ twĩna mũgeni Kenya kwĩna mũgeni yũkĩte page 20 deputy kana vice president wa China nĩ ũrĩa etagwo Ngai ndũĩ vice wa China wa Uganda Uganda nĩ madam wa Tanzania wa Tanzania ni wa Zanzibar ndingĩmũririkana rĩtwa wa Kenya nĩ tũĩ nĩ Professor Kindiki Kithure Kindiki magatũgũrĩra indo cia bilioni 33 magatũgũrĩra indo cia bilioni 33 iyo ĩtagwo atĩrĩrĩ there is no balance of payment tutire balance of trade tutire na balance of trade tutire yani o mwaka China tũmũneaga bilioni 700 agathi nacio karĩ kĩgĩkĩ tũgĩraga kũu tũtangĩona gũkũ iyo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Kamau ithuĩ tũtiragunĩka nĩ China nĩo maragunĩka na ithuĩ nĩo tarĩu reri ici ciothe megwaka ningĩ mahate mbia barabara ici maraka mahate mbia na arĩ ona kamwe mũnengere Njoroge contractor
nari kanyamu kamwe ona kaharo kamwe munengere Waigajo contractors maundu mothe ni mucaina o mwaka mucaina aratukua bilioni 700 na tithire turariha tithire turihaga icio ti cia kuriha thire Njoroge unjire kana ni tukoimirira ku tukoimirira ku bururi uyu nera mwana nugu gaturekerie hau tondu ndona mundu gwitwa Wachira Waiganjo speaker wa kuria Nyandarua nereketie gukinya guku thiini wa studio gatwarie na maundu megi uria bururi uhana tukorane ciria nyingi muno cio uria kuhana ona maundu ma mutuke na gatheti-ini na ginya ki watho mundu angika atia neguo yes muri atiriri kiurio kimwe tu maita bunge ya county ya Nyandarua ri arutagera na MCAs niguo kana tiguo priority cia county ya Nyandarua ri cibati ukorwo ciruko tondu ni mutongoria wa ruhonge rumwe rwa thirikari etiguo speaker githe thirikari ti honge ithatu koguo ni mutongoria wa ruhonge rumwe rwa wathani wa Nyandarua mathina ma andu a Nyandarua magirirwo maria magirirwo gukuona uritu ri na andu mateithikere ni mariku ona gukimuria ginya uhoro wakwa Njororoko ni ona tukiragia oro wa Nyandarua yothe ri ona ithu tiona Kinangofu kwina thina wa ginya gwa kuria na gya kuria na ginya andu makagabara na irio igathuka kwa ginya na kumena ya Caragita kuhana ndindikira kau niko gutindikira ka Nyandarua Kamau ni kagonie muno Nyandarua ati andu a Nyandarua ki angiurio ri maundu maria MCA marehaga thiini wa bunge ya Nyandarua ri priority cia county iyo ri ibati ukorwo na kuma hindi ya maingirire ri ni ati amekire andu county ya Nyandarua very good etiguo that's a question from Kamau Kangethe and his fan base ira wajire ni milioni cigana andu akwa 7.5 million. Are we still counting? And counting. Kabisa. Twarikia na mundu gwitwa Wachira Waiganjo kwenda. Mwarikia na mushimi wa speaker Waiganjo wa kuma Njororoko Nyandarua County na ni tuguka ara ni Njenga wa NIBS Technical College tuthomithia andu horo wa kothi cia moko nigetha andu ituri magakiona wira na muririkanagia thirikari kaingi ituthondekere economy na ituthondekere mawira tutio thi kuragirwo ruraya ti mundu agirwo kuragirwo bururi wene ni thina kwina thirikari agirwo ko gitangikira mundu ucio kuma ria muthungu athire bururi uturite na thirikari tungithondeka bururi witu no twote kwihunia na mundu othe ahune na one bururi wake wi mwega niguo thangi undu kongerera makiria turiagiria kuheana mawoni niguo sa